Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ndĩri ya Limuru Bidan Kamau, ngirimiti yarĩ bengi ya The World Bank ĩrute ciringi mirioni 100, thirikari ya Kiambu mirioni 30, nayo ndĩri ya Limuru ciringi mirioni 15 tabarĩra-inĩ ya kũgũra mũtambo wa gũthondeka iria rĩa mbagiti, kũrĩa no thirikari ya Kiambu ĩtahingĩtie kĩranĩro kĩayo. Kaunti yabataraga ũndũ wa mbere kũhingia maũndũ marĩa meranĩte na World Bank, na nĩ mabataraga gũtuongerera mirioni 30 igũrũ wa mbeca iria twarĩ tũrute. World Bank yatũheaga mirioni 100 na ithuĩ tũkaruta mirioni 15 twĩ ndĩri ya Limuru, nayo kaunti tuongerere 30 tondũ project nĩ ya 145 million. Arĩmi a iria makĩria ma 11,000 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ, ĩndĩ rĩu makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ tabarĩra ĩno kumana na gwĩkururia gwa thirikari ya Kiambu harĩ kũhingia kĩranĩro kĩayo. Na ũhoro ũcio ũcereirwo kũrĩa kwa governor, kwa wabici ya governor, na nĩ tũrahope tondũ nĩ atwĩrire nĩ akũhĩkana naguo, akiuga na nĩ agũthegetha kana nĩ kĩrĩma kana nĩ rũthingo na atigĩrĩre Limuru nĩ yagĩa macini. Nĩ tũrahope nĩ ekĩte ũguo tondũ expiry ya project ĩyo ĩ hakuhĩ, ĩrarĩ December, no World Bank nĩ atwĩrire nĩ makũ apply extension ĩthiĩ up to June. Nĩ gavana wa Kiambu ahiũhe gũtũhiũhĩria macini icio akĩnengere Limuru ndĩri, na nĩgetha iria ritũ tũtingĩthũra tũgũrĩrwo ona 50 macini ikĩoheka. Koguo no tũmũhoe mũno athi na mbere na gũkinyĩrĩria ũhoro ũcio, matũriricĩre macini icio tondũ nĩ tũkĩragĩrwo. Kĩrwo mũndũ etirwo Nyoro igĩthiĩ gũmbia ikwama, rĩu haroka wa matangi nĩwe tũramũhera na hihi Ngai agĩteithia agĩtũteithia mbei ciake cia iria, tũreka hihi mbei ya iria no ĩgũkorwo nini. Matarĩirie atĩ maraikara na wagagu macuhĩtie mwĩhoko wao kũrĩ gavana Kimani Wamatangi kuona kana hihi nĩ ekũhingia kĩranĩro gĩake kwa ihinda rĩrĩa mongereirwo nĩ World Bank, kuona rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ rĩrĩkĩtie gũthira na thirikari ya Kiambu no ĩroneka gũthiĩ na mbere na gwĩkururia. Nĩ hegũkorwo na ũgwati tondũ already ithuĩ twĩta arĩmi a Limuru ndĩri kĩgĩna gitũ nĩtwĩigĩrĩire, World Bank nĩ igĩrĩire, kĩgĩna kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gĩa county government. Kĩakorwo gĩtarĩ ho cia World Bank no gũcoka cigũcoka tondũ nĩ project matingĩeterera, matigũtweterera rĩngĩ. Nĩ kĩranĩro maugĩte makoretwo metereire kuma mwaka-inĩ wa 2019 na kĩaga kũhingio ihinda-inĩ rĩrĩa maiguithanĩirie nĩ morwo nĩ mũtambo ũyũ wa iria ũrĩa marĩ ta arĩmi matangĩhota kwĩgũrĩra. Ũtingĩhota kũhũra twĩ waika tondũ ona mirioni icio 15 nĩ gwetherera wa ndururu wa ciringi na tũtingĩona mirioni 100 rĩa 45. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.